Mia uria gatha akioneka no hihi tondu thogora wake ni munene igoga nĩcia kuhenania na guothaka ni watu Demotu mia motigeri Jehova niwe gatha kuona koganisha kuhenania na guothaka ni watu Demotu mia motigeri Jehova niwe gatha kuona. Thank you so much, our praise team, my bishop, the leadership of the church, na kanitha wa JCM, Mwathani agocwo rĩngĩ, atumia Mwathani agocwo. Thank you. Wa mbere nĩ gũcokeria our bishop ngatho nĩ kũtũnyitĩra thĩinĩ wa mĩbango ĩno twĩnayo ya conference wiki ĩno. Thank you so much, our bishop. Thank you for your leadership. Ngai wa moyo akũrathime hamwe na family yaku. Wa kerĩ. Thank you. Wa kerĩ nĩ njokerie atumia arĩa marabanga ũhoro wa conference ngatho. Kwĩna team ya Tabithas, Ngai wa moyo amũrathime. Kwena team ĩngĩ tongoretio nĩ Anita Alex. God bless you so much, women of God. Jokerie atumia a JCM or the Women Council, especially arĩa twĩ harĩa WhatsApp group -inĩ. Thank you so much for your cooperation. Nĩ mwĩrutĩire mũno na harĩa tũrahingũrire tũraiga andũ moke matũteithĩrĩrie nĩ indo cia gũkaruga mũthenya ũcio. Rĩthiti no gũikũrũka ĩraithikũrũka. Thank you so much. God bless you. Njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũregister. Kũu nĩ kuonania atĩ mũthenya ũcio kana wiki ĩno ĩroka thikũ icio ithatũ nĩ mũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ngai wa moyo amũrathime mũno. I want to give the registration number again. Ni 0725 346 183 0725 346 183. Ikurehe ritwa Elizabeth Kiboy noe Mama Tosha. Jokeria athuri othe ngatho akanitha ũyũ tondũ nĩ matwĩrĩire mbũri. Hallelujah. Amen. Hallelujah atumia. Koguo twĩna nyama thikũ ithatũ na itiguo. Thank you so much, our men council. Ngai wa moyo amũrathime na harĩa cikauma cicoke ciĩ nyingĩ nĩgetha tũkarĩa rĩngĩ. God bless you so much, our men council. Jokeria our patron ngatho Mofam tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ mĩbango-inĩ ĩno na nĩ atũhete indo cia gũkaruga. Thank you so much Mofam. Ngai wa moyo akũrathime hamwe na family yaku na ciana ciaku. Thank you so much. Jokerie Brothers of Compassion ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩbango-inĩ matongoretio nĩ Elias. Thank you so much. Joke ndenda gũthoma list ya requirements tondũ nĩ tũretio mũno arĩa me online. Kindly na arĩa magoka gũkũ physical kũrara hena list ya online area hena list ya requirements hena tauro, hena tissue paper, toothbrush and toothpaste, bathing soap, heavy blanket. How to tikariganĩrwo mũno a heavy blanket, hena leso, pocket money, it is necessary, and above all, Biblia, notebook, and a pen. Twĩ hamwe. Twĩ hau ndenda gũcokeria Espoir Kenya. Sheila itongoretwo nĩ Madam Sheila. Nĩ kũnyitana na ithuĩ nĩ moĩ nĩ mokaga tũkanyitanĩra nao hĩndĩ ya medical camps, and they do give us sanitary towels
and Pampers. So muthenya ucio ni magatuteithĩrĩria na sanitary towels iria cigakorwo kuria lot store just in case of anything. So thank you so much Sheila and your team. God bless you. Ndenda ku announce mother tondu ndigwiciria nitukonana ringi gutie na fellowships ya weekday. So our conference will officially start on Wednesday 12 p.m. at 12 noon na tukahingũrĩrwo ni our bishop. Koguo ari othe tu register kana mundu ukenda gukorwo na ithu muthenya ucio na ni gugakorwo na ongoing registration haria gate-ini, koguo mundu ndakaigwe ni ahingĩrwo. Twi hamwe? Koguo mundu ukenda gutu join muthenya ucio haria gate-ini gugakorwo na team ya registration itongoretwo ni Madam Florence and the School of Ministry nio magakorwo haria gate-ini. Kindly make sure before 12 ni ugakorwo wi guku na wikarite thi tondu hau niho bishop agoka na tuhingurire officially our women conference. Ngai wa moya murathime na mutheremie wiki ino. Tugicemania Wednesday ndenda ngacemania na andu mena wira mweru. Naitiguo. Thank you so much. God bless you. God bless you Jacinta. Tunakupenda.